Miario-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na ODM, umwe wa marĩa mahiũhĩtie ciande nĩ gĩturwa kĩa mũnini wa president, gĩturwa kĩrĩa ODM ĩtarehitha kuga nĩkĩo maramereria mata mũno. We are going to negotiate hard. We are not going to leave anything out. Those who thought that we are not going to demand for deputy president, that is one of them. We must demand. Mĩario ĩno ya mũtongoria wa ODM Oburu Oginga akiuga ona ndaramakio nĩ arĩa maranuguna, agĩtahĩra kĩama gĩake kĩa ODM rĩu nĩ yambũrũrĩte ũrugarĩ na mũciĩ. Atongoria kuma kaunti ya Embu gĩikaro-inĩ kĩrĩa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki auma makiuga ODM nĩ kũrota marotete iroto itangĩkinyanĩra. Hatuwezi kuwa bila power. Jameni, munatukera. Munatukera. Mheshimiwa Oburu, unatukera. Ulisema ukiwa pale Mombasa tukasikia. Kwa nini urudie tena na tena na tena? Wadi-inĩ ya Evurore ĩrĩa ĩrarĩ Kairebe-inĩ tarĩki 26 ithurano-inĩ nini cia MCA, Minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ Joyfrey Ruku nĩwe ũtongoririe tharĩkĩra ya mĩario kũrĩ ODM, akĩmorota nĩ ũndũ wa kwenda nyama harĩa enoreire, ũndũ ũrĩa augĩte matiekire rĩrĩa President wa kana Uhuru Kenyatta marutithanagia wĩra na mũtigaire Raila Odinga. Hata huko kone ya Nyanza, Professor Kithure Kindiki hako na wafuasi wa kutosha. Kwa hivyo kama kuna kiti ambao unataka, tafadhali Oburu na chama cha ODM, wacha kukera sisi, wacha kurudia hiyo maneno tena. Kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya haiko wazi. Kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya haiko wazi. Kiti ya naibu wa rais wa Kenya haiko wazi. Tunataka tuseme hivyo tukiwa katika kona hii ya mlima. Na Your Excellency, hata usiongee, usipige kelele, unyamaze tu. Sisi kama viongozi tutakulinda, tutakuchunga, tutakutetea. Yeye ni noma, si noma. Mwena-inĩ wake gavana wa Embu Cecily Mbarire onake nĩ ahũrĩte njeki mĩario ya Ruku, akĩra ODM gĩturwa kĩa mũnini wa president mariganĩrwo, no akĩhoreria ndereti ĩno. Mũnini wa president Professor Kithure Kindiki augĩte ndaragwĩyohio nĩ ũrugarĩ ũrĩa ndereti ĩno ĩragucĩrĩria. Huyu ni wetu na nobody can tunya us. Nobody can. Hii kiti ni yetu na nobody can. Kwa hivyo yule anataka mchezo ajaribu tu, tutapambana, lakini atuachili hii kiti. Profesa ameonyesha hata sio deputy wa pande hii peke yake, tumemwona kila mahali Kenya. We know what they are aiming at and it shall be given unto them. As far as we are concerned, 100% 2027 Deputy President wa Kenya ni Professor Kithure Kindiki. Na mimi nawaombea kwa amani, na waombea kwa utulivu bila kusumbuana, kwa sababu nimeona siasa saa nyingine inakoroga wananchi vichwa, wanaanza kutuziana na kuanza kutupiana maneno. Gĩturwa kĩa MCA wadi-inĩ ĩno gĩatigirwo ũtheri thutha wa Duncan Bui wa kĩama gĩa CCK gũtiga wĩra akĩmatha ũmbunge, no akĩhotwo na rĩu wodi ĩno ĩgucĩrĩirie ahũranĩri kenda. Wa Kabras West na Isiolo South, ambapo tuko na by elections Alhamisi, na wasi wachague wale ambao ni candidate wa chama chetu cha UDA ambacho kinaongozwa na Rais William Ruto, na sisi zote tukiwa pale. Wale wananchi ambao watafanya uchaguzi mufanye kwa amani. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.